Uyu ni thibitari wa JM Kariuki Olkalau kaunti-ini ya Nyandarua kuria kuma na undu wa mwanya thutha wa Teresia Njeri kuheo rutha rwa kuinuka na mwana wake wa kairitu uria aciarite atakinyaniirie ihinda riake ria guciarwo. Ciana nyingi ciaragwo iri na ciumia 37 nginyagia 40, no mwana uyu aciarirwo ari na mieri 5 na ciumia 3 na ari na uritu wa gramu 800 iria ciacokire gucoka thi nginyagia 700 ta uria endithu wa guturia ni nathi wadi-ini ya ciana thibitari-ini uyu wa JM Kariuki aratariria. Kana gatari gakinyu nigakoragwo kinya merere ya kumenywere yako ya iria tieria ya kawaida. Kwogo nĩ njĩra ya kuhuhĩrĩria, nĩ njĩra ya gucancel kinya the mother, tondu ni horo wa gukama kinya iria. The mother had to feed well, riu akaria wega nigetha iria rigakiuma. Kuringana na Josephine Imera uria ni ndagitari wa ciana thibitari-ini uyu augite kiuma gikeno kiao makiona mwana uyu ari mugima na oho kiro ciake igakinya 2 na nuthu. She became like family to us. We've laughed with her, we've cried with her. When the baby could give us care sometimes, kana sahau ku breathe, but all in all, God has been grateful, and today is a big day. We get to take this baby home. Nake ndagitari munene Rachel Kinyajui augite kurio uyu umundu wa mwanya makiria na magacokeria Ngai ngatho ni undu wa kuhonokia mwana uyu guku akiuga o marekire uria mangihota. Ni aheirwo mwana kahinda gatakinyite na turahota kwikira kwi nasari itu na riu umuthi twina gikeno gakinuka mucike na kwi kiro 2. Nyina wa mwana uyu Teresia Njeri hamwe na andu a nyumba yake ni macokeirie arigitani a thibitari uyu ngatho makiuga ni akenu ni kuona makinyaniirie ihinda ria kuinuka. Kuma ria maturite mari onake nigutura ndimucokeirie thibitari no ngatho ne thina mbere na utungata ucio mwega. Ndamacokeri ngatho na Ngai aromurathima. Nake George wa Mbogo uria ni murugamiriri wa bodi ya utungata thibitari-ini uyu ni akeneire kwirutira kwa madagitari thibitari-ini uyu. Makoto magioka kwa wingi makiria na makiria acio ndagweta na no twathire mara kumatungatira nigetha ugima wa mwiri ucoke mundu ahote guthii na mbere ni mara make. Riu atumia ni moritio gwikinyagia thibitari gucekwo riria mundu uhanda niguo angikorwo na thina gukamenyeka tene. Tukama utungata uria agirire makiria kwa dawa cia folic acid na kurigiriria any infection iria ngirehe labor kahinda gatakinyite. Nyina wa mwana uyu aciarĩire mwana uyu mucii agicoka agithie thibitari. Kiribotera Kameme TV ni njitagwo